kwandikitwo a cause of challenge. Wena lunji retwa sha. Roiro retwa challenge gwiciria ndiraruta wira. That is not working. It was challenge. And it is not. Yesterday I went to a hospital. Yes. And I was there for a minute. Yes. Yes. And it is not. Oh, to help a friend of mine. Even now, it is not approved. Yes. Oh, please. Dali ara approve ro sa ginya tha ici. Oh, yes. Imagine. And eraigiraga theater in a very, very bad condition. Yes. Nikio ndera munyukire tha thita tha mugwanje tigaritie. Yes. No Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai. Ona saa ya kũruta up to date. Yes. Ciathire ciiko. Oh, forget about that. Na kĩa mana kĩrabu ona kĩo kĩretwo challenge. Nĩ maraihũrire? Ngai gĩtararuta wĩra. Gĩtararuta wĩra. Rĩu niĩ ndacũthĩrĩria ndaigua inegene ngona mũhĩtũkano. Ndarora wega rĩ. Ngona ta ndĩrona Eddie Gathenge. No rora gũkora ũrĩa anga nĩ Eddie Gathenge we. Ndarora wega rĩ ngona ũrĩa anga nĩ Zuku. Etagwo MC Zaku. Ndarora wega rĩ ngona hena andũ ndĩramenya. Dada watire kekuhiririe nyone kana ngumenya no niki kurathie gukuhiriria biu ri yakorire ni morogua my son uriko 90k. Oh my son 90k kamuso 90k nyona kire katumire nguhiririe ri ndaiguire tana ngui ino kaigua riu niki kurathie ni mukumenya inyue ara akagweta ritwa riu biu cia maguru mana Deso kada igwe gware moko jete kienywe. Na moko menya niye de Yakuza. King Kong mwenyewe. Niye de wakada dake ginie. Adere Yakuza. Niye de Yakuza. Zeto tisiaraga nyeje. Oh my son. Eruga wene Yakuza. King Kong, maite King Kong. Eko hetoka ginya na gate. Kai. Yako. Kubiri. Naite keyo moroguo ri. Niye inaga kou challenge. Itago Sharoji. Iretwa Gasema. Sema. Oh, AKA Sema Lodge. Ala iro. Je icio ni akoretwa akiina kugwa kahinda. Na andu magoka na makanyua na makendia. Kirabu gikendia muno. Tondu andu baiguane na itekei makaihura. We ungeigua mundu wikiraga ticio mwiri mugima ri. No age guthi mugithi wake. Mundu rekira mabati o agukenie. Akarekareka ivoyo. My son. Imagine mwana ucio. Na niguo erutanageria. We uri wana muini. Ona Eddie Gathenge ri. Eddie Gathenge ro mwana ageretie kinya ku improve ini wake. Tiga gukorwo ni Ngaina. Naitaka is very creative. Yeah. Kumbe for these 3 months arutete wira ndakoretwo akirihwo Jesus niki eragwo eterera contract ni tugakuriha gutinoka wega riu hwairi ndaitekenyera arakara arauga kama mbaya mimi ni Yakuza no ararega kumuriha niki riu arauga maranga chandirihaga nä ru cari we nä ainire tå tue na itekeirä nä arĩhire we nä arĩhire ca no rĩu athiĩ ũtungata rĩ akerwo gũtirĩ ndawa cio nĩ ngoma we arikia kũhũra ngita nĩ he mabati arũgamaga na moitha igi mama ũi mwana imagine mũndũ ũcio akona ũrĩa akĩina mwana wa mũtumia rĩu athiĩ rĩ ararakara tondũ no menyakĩrĩ ona bamĩrĩ na nĩarabatara kũrĩa na kũnyua arathiĩ kũgĩra mbia ciake arathiĩ kũrehe thĩna kũu Yakuza maite King Kong kũmahũra nginya kũu majudo akinya rĩ akinya kũu rĩ ndambia kũnegena gate-inĩ rĩ arerete nginya bouncer na Peter na wewe bouncer hana ũrĩa wa Jeff na nona rĩu Naitekei akĩhũra Jeff akinya rĩ marona nĩ mekũhũrwo nĩ Naitekei arĩ mũthaka rothakara andũ aceke we mona nĩ mekũhũrwo ona korwo gakundi kogũ rothakara andũ aceke na karate mona nĩ mekũhũrwo nĩ Naitekei rĩ mareta borithi handu mamurihe mareta borithi aretirwo borithi handu ha kumuriha thirĩ wake rĩ what a shame imagine mareta borithi tondũ monire nĩ mekũninwo borithi cioka rĩ ciranyita Naitekei ciraheo njohi ya Sharoji nĩ kũrĩa rĩu nĩ Sharoji rĩu kĩrĩa ũkĩneo kĩa naihenya rĩ nĩ njohi wambe ũhorerie meciria oh my ngeicio marandungu
Gicio. Maradungwa muhehu. Maroya mwana wako. Maroya mwana maramuitia thiini. Oh my. Mamuitia thiini ri. No umagwitia bia ciake. Aretagia over 300,000. Oh no, you pay the gentleman bana. Yes, ona turauga gatire twi hau matike munene itei. Matigie 210. Mani. O hau ri, ndigatheke ri. Maraigua mbu. Surely. Na MC Zaku. Ani wacio maraikira ngari nginya Ruiru. Matiagithire mararuta atene getha mathie live. Mararuta thimo marute live nigetha monanie ru uria kanita kai kanyitirwo. Riu ni turarakarire muno twi na Kenya, tutirahota kuona video wega. Ni maratengerio ni borithi. Riu kamera rathirio. Nginya maraingira ngari-ini. Oh my. Riu kamundu gaitu ri na itekei witu muruguo ri. Tamaka arahingirwo. Ararutithio kiratu kimwe. Mucibi araikio thiini. Nyu ni mumu. Riu ni acoke riu utuko thutha wa maundu maingi kuhoya ri. Mundu ugwitwo Bishop Ben. Oh yeah. Bishop Ben arahurire thimu nyingi muno. Arahura thimu finally ri ararekererio. No ini ni maragithire. Aini ni marathire. Nani aingi? No ndirori atiriri. Surely. Muinire. Nioka kiravu giaku kiu kiretwo Shalon. We ndie Joy na million imwe. Yes. Urare mo ni kumuriha igana riake kana meri kana igana ria 50 kana kiria mukwiranite niki. Na ni mwaiguaniire. We na mukaguo na ciana ciaku inyuo muikare muria honu mugithefeaga. Mwana uria ungi no nginya oke ati aigiririe guku ng'enda-ini nigetha mumurihe. Imagine. Ni kumakua u. That is no menya ona to ucio. Ona ndonire JN gakuhia kiuga. Oh, aini ni maratunywo. Ona memerekia ma MCs ni matunyagwo. Ye ni pio. DJs ni matunyagwo. Yes. It is high time. Yes. We also need to get plan B. Kana mundu akarihagia